Tukirekereria thiini wa tabarira ya Kimuri he mundu haha ugwitwo Kioi arauga Njenga ni ngurite ndawa na njetereire mutumia wakwa athie mugunda ndiurage mathina maya ni maingihire muno. Kioi ni kuri mwihoko na ndugecirie kwiyuraga ati worira thina ku urathie niku kou urathie kou urenda guthie muno na ihenya riu ria kwiyuraga kuhuriire ri magikwira kou ni kuo mathina matari. Relax. Yes. Kava uikare guku tu facane ati ni urahota gututhikiriria yaga tuona Kimuri-ini ona turamwira uguo akona tukimenya akona tukimenya ndio matwandikagira message. Yes, takejore hujuga atiriri na ni wega no nginya tubici andu kiuria giaku kiuma giki tutigatindanire na nekenete muno ni ngoraga goro wa Anita ntajiraga ni ndo momero na maina wakwa no twaikaritie miaka 35. Yes. Na kairitu gakwa karahikirio ni mokaraina matiraro kugono horo tukoda gukuria tiri mugikuyu ri eha wako ndawa cia family plan. Yes, nyingi wako ni makanitha uthamaki maitu tugakoro ena miaka 36. Yes. No riu mane wa maundu maria mamukorete kwina responsibility ono utongoria guo mwene kubanga uria turaikara ni ngurikia na kwira muthamaki wa bururi ria gwika no reke njoerere njuge atiriri one ni wega twire andu maratuthikiriria. Absolutely. There is no life after death, as it is told by the Christian Bible. But there is life after death, as it is preached by our people. Ugo nikuga atiri endo gagomi kejuga na gikujuga atiriri gutigakorwo na muoyo thutha wa gukua kumukare ya madathi ma ngirini mugikiraga thogithi cia white no ni kwenda gate ina kuikeno icio tugiragwo ri ora ciiritwo this is my no gucora no ni kwiragwo ni tugathi kundu tukainaga na araika ni tugagocaga Ngai na tuhumbo thu maundu maingi meragwo ucio muturire gutire ithuĩ twĩrĩtwo atĩrĩ na niho tũhota gũikarania ndakua ri roho wakwa ndũrĩ kũndũ ũgathiĩ ũgaikarania na andũ akwa nicio citagwo ngomi icio cirainĩrwo nĩ kwa marĩgĩ harĩa na twamenya ũguo ri nĩ twaikaranagia na wendo tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ baba ri twamuthikira harĩa ri roho wake ũrĩ gũkũ nĩ tũikare na thayũ tũtikamena tũtikarakarie roho wa baba ũtuhurunje. Turakorire cucu aitu makiuga atiriri ona aria me kanitha mathomete makahinga muno ri ni turakorire cucu aitu na guka itu mwacenduka ri magathi na hau kahinga no gakora akiaria wa muri cucu ni kiri agakamaithie na kuu no ngimutindika ri ni agukwira atiriri gwaragia na guka guo ni agukite na kwenda kumenya atiriri undu uria twekaga ri ukinyite ha muikarane thayu niguo njira guti undu komisio guti undu ngiciendaga thayu ucio turerwo ri niguo twigi guikara naguo guku tugira ciana citu na ndore twina ati ithuĩ twathii kundu guti kundu tuthi turi na guku ri ni magoikarania na harmony no wera mundu agukua athire biu nginya kaigwa karumbeta roho wake ukire na mwiri uthie reincarnation ni kwera gwatiriri Njenga to njuno gutithia ati waikara uru ri we ukariuka ta hiti huu nogo ati muturire waku guku thi uri ugaikara ri ati taitiriku hiti huu kana mwani ati uri we uraikarania na andu muturire waku wahota ukariuka wi kimbu ura reincarnation kana ati maundu macio no makatikarania we dikio hindi no koja kia muriyo kiria it has a place ikara wega atho isa ikaraga ni ugathira gwenda twire andu atiriri tutaguthie muno na kura tungikara tuyi ati tutire kundu turathie ri our ancestors ni tugukarania nao mari guku makirora thai to matirenda irio cianyu na mburi cianyu icio mugaga thakame itu ati mahone icio ni ngoma cia guthinjirwo citire icio ni ngoroku mundu wothe urathinjirwo ati to ni akuire ri agikwa ndaiganitie nyamo cio ni wana ni ndiraiga atiriri uhoro wa kugia thayu ri kwendanaga ri muthuri ende muka atiye muthuri ciana ri citiye mundu wetirwo baba wao ri ende ciana it is easy na mutige muthuri ndakahurunje ciana ciake mutumia ndakacikithanie ciana na ithe nake mutumia ri aikarage kimenyaga mucini umwe mati mau ni maundu maria meko babagu aria marakuona ri yes ugo ni kumera moke methe ciana cia ingimera atiriri tariu ri ugo wambuia gweta ni undu wa bata mundu othe handite uhurite mbeu ikamera handu ri na ni mundu rume wina nderuta ciakwa ri na ni araigwa gikuyu kia Njenga na nderuta na Wambui na wa Ngai na ni ri gutire kirimi kingi kinene gigoka tiga kiu gia gukorwo no arekereria mwana athie mugire kana hari ari ri aikare na wega na amenye ni we ithe aikarage we baba eho
atige gwitwo mwana ngori ine kuwa githekagirwo ni nie ne tuikaranie na thayo kana kuria wathie na ciana ri ciendeke kuu ciri tondu na gikuyu tũtũra na ciana ciagũragwo na mbũri. It is not a new structure ya kuga ati ciana ciaciarirwo urikia na kwira muthamaki atirire wa bururi. Dear President Uhuru Kenyatta, Your Excellency, CGH, Commander in Chief of the Armed Forces, wira uria twakuheire ni wa guthondeka bururi na to wa gikuyu ni bururi wa gikuyu na mabururi mau mangi mothe kuri bururi wa Ikamba, kuri bururi wa Baruya, kuri bururi wa Maathai Ukabi, kuri bururi wa Jaruo Njathi, kuri bururi wa andu aingi. Wira ucio wothe ni wa kumuthamaki no haria waciarirwo no kiongithirio ri na haria wahumbeirwo nguo no kionio kwario guo turauga ri ona mangibatara gukorwo matirabatara irio cia ndo maheri he undu ngukwira wikage no kambiririe mwaka uyu roka kana December. You are not just a political leader. We nduri tu muthamaki wa ati siasa. You're not just an economic leader. To beco tuhe. You are not just a spiritual leader. To be king priest. To mundu na nikiona ni athia kanitha to uhoro wa muoyo. You have a moral responsibility, Your Excellency. Wetanaga a televised media address. Utari undu uroiga wa Central Bank, utari undu uroiga wa corruption, utari undu uroiga wa government, utari undu uroiga wa election, utari undu uroiga wa 2022. Kwira andu nini ndina kibara gia bururi. Na haria hothe muri mwe micii mukirianira atona wetagwa atia enyuranirai mugate rianagirai entrench a culture of family love and unity. Na warageria na keta ithui umere mutikamake itondu ni atwaraga githe Uhuru matamwiri acomorirwo rori iguru atwarite Mboga airport ni ngari cia Moi agitwarwo akirwo future yaku ndiri Mboga iguru acomorirwo rori iguru coka hengwa igira ngari akikirio agitwarwo kwe mundu itakugweta haha akirwo ehera kabici na ehera kabici ni toka hapa na ngehera nikenyu muragia nie kama sisi muthi ko dikaraga dikwenda coka agikio ngari anwe maito wao ni ara ni wega ingicokera na mbere yake tondu mamu wao ni acipire muturire wa muthamaki witu when he was young like us hindi ari munini taithio muturire wa hanite tonge inama wa munene wa bururi agakorwo ni araigwo kange kwa ngoro na andu anini magerete huo na njenga ni uyugo na wende kora maundu ini everybody na muke wa ngai tone kora handu turaigwo ni tugukua ngoro anybody is a phase of life muthamaki wa bururi ari akorire acevirwo ni mamu wao na agicivwo ni andu aria mamuthirukirie social system umuthi aratwatha na tukamurora iguru no ni gwenda ndimwire uririkane hau ari utwaririe ta ithu andu ani tutirenda andu manene tika kumakio ni mawira tutari ni mari thondeko economy ri yagira corruption yathira twitage ugatwira atiriri na televised debate ndiramwira twitage atiri gututhinjirwo ngombe twire atiriri there is life after tomorrow. Today may be difficult no rucio ni mugakinya tanie na mutikae kumaka ngai amurathime ciana cia bururi ni nie muthamaki wanyu na kwage undu tukaranagiria andiria baba wanyu mamu wanyu just preach peace tusigetie daike mwe ni gukare hanini obui kiugo gaku kia mwisho kia mwihoko kuri ale matero guo Zack aiga na nionaga ndura njuga guo Facebook ati mundu wa mbere uria wagirwo ni kumiriria bururi agirwo ni gukorwo president nuona Magufuli uria kaga Tanzania kaiga mundu wothe ukuhira mwana we cukuru ihu ni gwikio theini na inyue ciana iria ci cukuru moima cukuru mukainuka moima muci mugathi cukuru gutire uguo niguo mutongoria wa bururi agirwo ni gwikira andu kumiriria andu no reke njuge undu uria munene ni ati no muhaka twiyumiririe ithui utanomiririo ni ucio muikaranite nake wegeria kwiyumiriria ni undu aria magucianite ni undu aria uciaranirwo nao ni undu wa andu aria makurorago aria Zack kwina andu makurorago makaiga no nyende kuhana ta Zack wiyumiririe ni undu wa andu acio makurorete iguru ucoke umenya thina nduturaga it's a phase of life thaisi we hatikaine wina thina we murwaru wina ni wagite mbeca no ndu kana gwakia gikeno giaku ni gigoka kuo we umirire nginya ukinye hania tondu gutire mundu ubitwo ni ngai ati wa kuthinika muturire waku wothe ihinda ni rikinyaga no kagia gikeno no ndu wa gatatu na wa vatatu tondu language itu ya wendo ni very different mamu wanyu akuhuraga guthigithania agacoka gakwira ni urite that's a language no the way we understand we itikia ni wende tutiga kurora ati we munyarane wina thina we itikia ati kwina andu aria makwendete aria maikaranagia nawe aria magucianite itikia ni wendetwo nawe itikia uguo na wenda mundu uri ungi teithia mundu uri ungi umiriria mundu uri ungi heana gitio thikiriria aria angi makiaria nawe uga uria ureciria tiga kwiigira maundu na thiini ugacoka ndagika ya mwiso ukalipuka ikara unia twathitwo ni ngai tuikare na most importantly
our hope is found in Christ. Gutiri mundu ungihota kuikaria muturire utari na Jesu no ukoragwo no tugitagira Zack ucoke hau tonda kana ukihunjiria to university na nogo wajiraga nduka nyitirira ogwo umenye our hope is found in Christ na niwe utumagiriria hau no thina urauma katho nyingi muno kiukia mwisho in 30 seconds nie gucokera uria ngoretwo ngiuga everywhere I go maithe ni macokerere ciana ni cicokerere maithe mao ngwataniro egie thiini wa micii ngwataniro icokio micii-ini we onokorwo ciana ciakwa itirakurehera mutu na cukari macokaniririe marugire cai kenanirai thekai to mwaka uko ni Christmas mutugo yo waku cemanagia 25th of December ni utigwo naguo meet your children once a month look for them tondu wa kumacaria ri agiri ni mathire maingira thiini wa mikuru matangiruta na mugambo wa muciari tokorwo tondu niwe Ngai yakeri no guo ngimuruta ni tucokaniririe imicii itu this capitalism idea ya at individualism at runi ni thie jarie doge deikarie ni tutigane naguo let's come back to communal development communal associations tucokanirire imicii That's my word. That's my word. Thank you. Ugeithie muthe na maitu muno. Mere mahihie marigo iria ni tuguka nario. Turoka. Ni ugutucokia tuthikuria. Ni tugucoka na no nginyagia tuthi ni tuguthi Shamata by the way ni tugucaria uria tukwaria na githinji na muthuri ugwitwo Inoro 1 tumwitaga Rukwaro tumenye uria tuguthie kundu gwitwo Shamata twaranirie na andu acio twaturane meciria turanie thina wiha na tungihota kuhorohia atia rucio ni turarianira handu thank you muno Njenga ni wega ni kanya gaka it has been many times nyambe gucokeria katho mwena Nderitu na arua ni turagama mene rucio barabara ciothe cirorete Kagumo Kirinyaga ciothe andu othe Kirinyaga muthikiririe rucio barabara ciothe ciukite kwanyu cirorete kundu gwetirwo Kagumo itura ritagwo kia mugo kwa muthuri wetirwo Job Karimi ni nyonete muiritu wake na ngamwenda na ni ndireciria rucio ni ngathi kumugura na mburi na tigweciria ni ndikitie na ndirahoya tugakinya tene Njenga na Nderitu tugakorwo hamwe na andu angĩ muno koguo mundu wothe ungikorwo eno ndu angenda twarie tugacemania kuu nguku ithinjitwo itari mathabu thakame rũĩ rwa thakame rũrete ũguo kĩanda mbũri ng'ombe mĩcere irio kũrĩa tũgethamba nacio magũrũ nĩ mbara ya mũkimo kanyita mũkimo ũguo kahũra tũgĩcemania na andũ othe arĩa tũgacemania ona we wa itũra rĩu rĩa Kĩamũgo waigua mũcingo wa nyama ndũkore kuhĩrĩria wahota kũnengerwo rũcuthi asante tũrĩkĩrie hau no tondũ weta andũ we nĩ wagoka akĩrĩ andũ nĩ a Ngai kana rĩmwe hingĩte rĩrĩa rĩngĩ tũrĩkĩrie hau nĩ arakinyirie haro itũ nake mũico thank you tuma na Eda Wambui twacokia ngatho tuma na Pastor Isaac Wangai na ningi Zack Kinothia waine Michael Njenga mekorwo mena ndagĩtarĩ Kinothia Njenga thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkera ndio mũkorwo na mũkĩria na maũndũ mamwe tũraria ma ũhoro wĩgiĩ kũruta muoyo na ngũrĩkia na ithuĩ tũgagĩkorwo twĩ nawe mũthenya wa Sunday King'ang'a University kuma thinacara nginya thaa 2 koherethu kenda ikũmi eroiga ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ wĩkage na hinya waku wothe amu kuria akuo mathiaga gutire wira wiciria umenyi ona kana amen mugara muthenya mwega ngatho nyingi tumere mundu athie Wambui inyu tukumuiguira tha miti 500 muhande na timu tutumire aya to ni mumoe kuria makahanda ri tutumira mbica twirei ona kuu tugathie rucio ni tukahanda miti mwanake on turamuguranira rucio utwite tayari yeah ari toro tutwite buri ndongeni na kuria mutindie thayo mungirore magokumia na haria hothe muraturira angikorwo he kaundu urathie uraigua niko uragerera uririkane ati ngengere ria ihuragwo thaa 11 cia rucini ukarakara tondu ni yagukiria no yo ngengere ria igukenagia thaa 6 cia muthenya riria yahurwo uthio karia rangi ni mathatu witha riu ria gukurakaria ngengere yo ya rucini no he ngengere ikuhurwo muturire-ini waku ikorwo ya gucenjia muikarire na muturire waku thayo you're the man Tulia Mumbi
hindi ungiurwo ni hinya ta uyu kwithitie ithe tete mwihoko no ukiri muoyo menya hari gitumi warigai uture we kumari umbiro ihaga ikiumo ndugakwe ngoro witire ithe ndwegeirwo ngami aririri ugitirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendene ngomi we wagutherema wana we menya we mutoria ndukana kwe ngoro nongiukirorarire nigukiaga utariukia noririkane ati nithuwathana nduma rikarathana utheri wa Ngai ihaga ikiumo tiga gukwa ngoro witire ithe ndwageirwo ngami ugitirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendeni ngomi we wagutherema utangirwo ndungitoria tuyumiririe tutwikanie tuyumiririe tutwikanie tuyumiririe tutwikanie tuyumiririe tutwikanie kama timoe nonie na Ngai na nyarari cia mumbi nonie na kuri thayo